1994 rĩrĩa rũrĩrĩ rwa Hutu rwetire Tutsi karũrĩrĩ keho geciragia, kuoragirwo andũ makĩria ma 1 million bũrũri wa Rwanda. 2007 rĩrĩa Ruto na Raila Odinga maugire karũrĩrĩ keho geciragia noko, kuoragirwo andũ makĩria ma ngiri na gũkĩhurunjwo makĩria ma andũ mirioni arĩa matarĩ kwao. Koguo angĩkorwo Gachagua nĩ mũgayũkania rĩ, nũ mũgayũkania kũrĩ aya marera ndũrĩrĩ iria ingĩ atĩ nĩ kũrĩ karũrĩrĩ keho geciragia noko? Koguo haha nĩ harĩa tugaga nyũngũ ĩreta thaburia atĩ nĩ njirũ. Aya, kuma rĩu gũthiĩ na mbere rĩ, ũrona ta gũgũthiĩ atĩa wĩ ta mũthathaũri wa maũndũ maya ma kĩũteti, Kĩmani wa Mwangi? Ũma nĩ atĩ rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ atĩ nĩ tũkuona andũ ngari igũrũ mũno makĩaria na makiuga ũrĩa megwĩka. Kũrĩ kũmona na gambuti mĩgũnda na bara-inĩ makĩrora project na magĩtigĩrĩra nĩ ndĩku, bũrũri wĩna gĩa kũrĩa, bũrũri wĩna bara njega, bũrũri wĩna thibitarĩ irathiĩ na mbere. Maũndũ macio nĩ megũthiĩ matigithanĩirio. Na reke ngwĩre, ũteti nĩ ũhũthĩraga mbeca, tondũ angĩkorwo budget ya thirikari yarĩ ũteti ũgekwo mwaka wa mũico, ũteti ũkwanjĩrĩria thaa ici, president icera rĩu athire na angĩkorwo ndarabangĩte, nĩ ahũthĩrire mbia atarabangĩte. Project ici anjia kũ dish out, athiĩ Western akeranĩra gĩkĩ, athiĩ gũkũ akeranĩra gũkũ, ciĩtagwo non budgeted expenditure, tondũ budget ya bũrũri ĩthondekagwo mwaka ũkĩambĩrĩria. Na tondũ nda anticipatĩte nĩ gũgũkorwo na ũteti ũyũ mũingĩ, nĩ kũrĩ maũndũ matarĩ budget-inĩ mareranĩrwo nĩguo makenie arĩa mathire gwethwo kura, tondũ rĩngĩ nĩ kũroneka ta region ĩmwe ĩna kura yarehete over 47% ya kura iria ciatũmire Ruto acagũrwo yũrĩte. Koguo thĩna wa ũteti ũyũ nĩ atĩ wa mbere nĩ ũgũtũma mbeca nyingĩ ihũthĩrwo itarĩ ihũthĩrwo, nĩ ũndũ wa andũ nĩ mahamba ngari igũrũ na manji ũteti tene. Wa kerĩ, nĩ ũgũtũma nginya service delivery ciage gũkinyanĩra ũrĩa ingĩakinyanĩire ko bũrũri nĩ mũhoreru na andũ othe me maobici makĩruta mawĩra mao. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ waragia na andũ rĩ, andũ maroiga atĩa? Mangĩenda kuona atongoria ngari igũrũ ĩ, kana mangĩenda kuona atongoria makĩmarutĩra wĩra, makĩrehe motungata marĩa andũ marabatara? Mũingĩ ũrauga ũrenda kĩ? Andũ definitely mangĩenda kuona atongoria na gambuti me mĩgũnda-inĩ magĩtigĩrĩra kwĩna irio, atongoria na tũbuti thibitarĩ-inĩ makĩrora kwĩna ndawa, na atongoria me bara kũrĩ bara ĩrakwo, no ti me igũrũ wa ngari makĩnegena, magĩcokanagĩrĩria, magĩakagia mwaki mwena ũyũ, makĩhoragia mwena ũyũ ũngĩ. Ũmũthĩ o mathaa ma rũcinĩ, ndĩ mũthomi ngathĩti mũno by the way, eh? Nĩ nyonire ngathĩti ya Nation ĩkiuga U-turn, Ruto's U-turn. Ta mahũra U-turn tworanie na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ta U-turn wĩ highway. Ũhoro wĩgiĩ mũbango kana project iria makoretwo makĩrehe, no warora ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩ kuona hihi maronire nĩ irarema, kana nĩ kũigua maraiguire makaya ma mũingĩ, marona rĩu reke tũcenjie, reke tũgarũre nĩgetha twĩke ũrĩa mũingĩ ũroiga? Nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ maraigua mũingĩ ũrĩa ũrauga. Ta mĩario ĩrĩ gakwario nĩ mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ hĩndĩ ĩmwe. Nĩ kĩonereria gĩa failure nene mũno ya thirikari, mĩkĩre ya maũndũ. Wa mbere, kĩrĩa gĩtũmaga president akaheo advisors, ministers akaheo advisors, na magacoka thirikari ĩthondeketwo ũna atĩ ĩ honge ithatũ: ĩ honge ya judiciary, nĩ ĩrĩ honge ya legislature, na nĩ ĩrĩ honge ya executive. Honge ya executive nĩyo ĩkaga implementation, gũthondeka policy na kũ-implement. Honge ya legislature wĩra wayo nĩ kũ oversight kana gũtigĩrĩra executive nĩ yaruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Honge ya judiciary nayo ĩ hau gũtigĩrĩra ihoto cia mũingĩ, wĩra ũkĩrutwo itinaunwo na andũ nĩ makinyĩrwo nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkinyĩrwo nĩmo. Koguo honge ya judiciary nĩkuo andũ mathiaga gũtwara complaints, honge ici ingĩ igĩrĩ ingĩaga kũruta wĩra. Na rĩrĩa ũkuona twanjia project ta ya funding model ya university, tũgacoka tũkamĩ cancel, ĩrauga president nda adviceirwo wega. Na angĩkorwo nĩ adviceirwo wega, nda accept advice ĩrĩa aheirwo. Ĩrauga National Assembly ndĩrutĩte wĩra wayo wa gwĩta minister na kũmũria ciũria, nĩkĩ gĩgũtũma mũrekie mũtigane na HELB ĩkĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, Mũrehe funding model mũtathuthurĩtie na gũtigĩrĩra nĩ ĩkinyanĩirie ithimi iria ciothe Aya. ikwendeka. Koguo nĩ failure ya organs cia thirikari, especially National Assembly na executive mũno. Na tondũ marĩ gũitĩka matirĩ muoyi rĩ, rĩu haha maretĩkĩra hena mahĩtia rĩ, ndũkuona ta magĩrĩirwo kũhũrĩrwo rũhĩ nĩ ũndũ wa ũguo? Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũhũrĩrwo rũhĩ thutha wa kũgwa kĩgeranio kĩa wanu na wĩ class 8, tondũ project ici itũire ciĩkagwo nĩ thirikari. Project kũrarĩ na funding model ĩrarĩ ho ĩrarutaga wĩra. Common sense ĩkũ demand ũtanamĩruta wambe gũtigĩrĩra ĩno ĩngĩ nĩ yaruta wĩra ũtaneheria ĩno. NHIF yarĩ ho nĩ yarutaga wĩra. Common sense ĩno ona ti maũndũ mangĩ, nĩ common sense demands ũtananjia SHIF rĩ, ona ĩngĩkorwo ĩ njega kũrĩ NHIF rĩ, wambe ũke na NHIF nginya SHIF rĩrĩa ĩkanyita thing'a na ĩkorwo nĩ ĩraruta wĩra ĩtarĩ na mahĩtia, ũhorie ĩrĩkũ? Ũhorie ĩno ĩngĩ. Angĩkorwo common sense ndĩrĩ kuo kũrĩ executive nginya mahetwo advisors arĩa menao rĩ, andũ acio ũngĩmahũrĩra atĩa mistake nĩ makobi nĩ gũ correct mistake ya common sense? Magĩrĩirwo kwĩrwo matiagĩrĩirwo gũkorwo me obici icio mara occupy nĩ ũndũ wa gũkorwo na maũndũ maromithia mũingĩ in their failure. Thengio. Tũkĩrĩkia, bwana Kimani wa Mwangi, nĩwonete ũhoro wa ciama na andũ aingĩ maranjĩra nĩ marakuona na nĩ ũracira wega. Thank you. Nĩwonete nĩ ta rĩu nĩ hĩndĩ ya ciama ithoko. Mũthenya wa kiumia nĩ kũratanywo mwerekera nĩ ũkaheanwo. Ta rĩu ũmũthĩ ngũthomaga Nation Digital, Waititũ nĩ atuĩkire mũtongoria wa kĩama gĩtagwo Farmers Party. Ĩĩ, nĩ aragũrire Farmers Party. Nĩ kũgũra. Ndiũ kana kaĩ kĩama ikĩheanagwo mũthuri kĩama ta kĩrĩ marigũ tũkĩrwo okorwo merĩ. Rĩu rĩ, ciama ici irauga atĩa, ũingĩ wa ciama ici gĩkũyũ-inĩ Reke kana tuge Mount atĩrĩrĩ, Kenya? No tũcigemie mũno tuge anga ciama nĩ entrenchaga democracy na maũndũ maingĩ, no reke tũcihũthie. Ngũririkanie tũihĩ rĩ icagi-inĩ rĩ, gũtirĩ kĩhĩ gĩtarĩ ngui yakĩo. Twathiĩ kũhĩta rĩ, o kĩhĩ kĩumĩraga na ngui yakĩo. Kĩhĩ kĩumĩra na ngui yakĩo, wacemanagia na ihĩ ta 10 cina ngui ta 30. Twera thwariga ca ngui ĩrĩa ĩrĩnyita, tondũ nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩrĩnyita, ũcio nĩwe wainũkaga na nyama ĩrĩa kĩ Nĩ nene. No Akuaga mũndũ wothe magũrũ uma na merĩ. ngui ya ihĩta nĩ ainũkaga na karung'o. Onokorwo nĩ ini. Rĩu andũ meharĩrie, arũme nĩ manjie ihĩta, no mũndũ aretha kagui gake gakĩ Gakũhĩta nako. Gakũhĩta, tondũ nyama no ĩrĩnyitwo 2027. Nĩ kũrĩ arĩa megũthondeka coalition ĩrĩa ĩgathondeka thirikari. Unfortunately, kĩndũ kĩrĩa kĩrahetwo haha nĩ kura citũ, na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ thoko, tondũ Rigathĩ wa Gachagua athondeka kĩama gĩake kĩngĩkamũhe mbunge 30, ona arũgame gĩtĩ gĩa president agwe, no ena gĩa kuga mũkĩhĩta mũmenye ona ni ndĩna kĩndũ ingĩigĩrĩra metha igũrũ, no tũkendio ta marigũ thoko. Kura iria ciothe tũkũheana twama-inĩ tũtũ rĩ, nĩyo thauti ya ciama irĩkũ? Ici. Koguo kĩrĩa kĩratũma wone Kenya ina bũrũri wĩna makĩria ma ciama 200 ti andũ kwenda democracy. Aca. Nĩ Nĩ gĩthũkũma. Nĩ andũ kũmenya mwaka wa 2027 nĩ ihingo ya ihĩta, o mũndũ ethe kagui gake ka ihĩta. Thengio wa mũico, tũkiugaga ũhoro Kimani wa Mwangi, warora bũrũri ũyũ rĩ, twarie marĩ, Kenya ikaire atĩa kĩmũhuko, kĩũteti? Tũrĩ oru mũno? Tũikaire atĩa? By the way, surprisingly, on paper Kenya ti njũru mũno, tondũ inflation itũ nĩ ĩgwĩte ũndũ ĩtarĩ yagwa kwa kahinda ka mĩaka 14. Ũngĩrora indo iria twĩtaga headline inflation, nĩ inflation ya indo ciothe ituranĩirwo. Ũngĩrora kĩndũ twĩtaga core inflation, nĩ inflation ya maguta na irio, onayo nĩ ĩgwĩte. Nĩkĩo inflation ĩgoka ĩgwĩte. Surprisingly, mũtũrĩre ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũhiũ ũrĩa wĩ mũhiũ, no rĩu thĩna witũ nĩ atĩ twĩna pending bills nyingĩ mũno, over 600 billion. Thirikari nĩ ĩraugire nĩ ĩkũrĩha 206 na nĩ ĩreka wega, no pending bills ici nĩ inyitĩte, tugaga nĩ ciĩkĩrĩte stranglehold economy-inĩ. Ta gũita. Nĩ ta gũita citĩte economy, tondũ mbeca makĩria ma birioni 600 ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthungũka bũrũri cina thirikari, na nĩ kũrĩ andũ maromera mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Number two, nĩ tũgĩte na kĩndũ gĩtagwo our ease of doing business is very bad. Ranking itũ Ũhũthia wa ũrutithania wa wĩra wa bũrũri witũ wĩ very poor. And then ũgwati witũ mũnene nĩ atĩ nĩ tũraiya 3 birioni kuma economy ĩrakomba o mũthenya. Ũguo nĩ kuga harĩ budget ya 4 trillion ĩmwe ĩkoragwo ĩigĩtwo handũ ĩkaiywo. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũma wone ona bũrũri ũhana ta ũrathiĩ wega rĩ, gũtirĩ na mbia, tondũ mbeca ci mĩhuko-inĩ ya andũ anini. Na no niĩ no ngwĩre, tondũ nĩ ngĩte privilege ya gũkorwo nĩ ndĩrahutania nao anini, arũme arĩa me thirikari-inĩ, Bwana Kamau, mena mbeca, mena mbia. Arĩa matarĩ Arĩa thirikari-inĩ, matarĩ thirikari arĩa menja, arĩa matarĩ na mbeca. Ithuĩ twĩ nja. Thank you. Nĩ ithuĩ tũrarũkunda. Thank you, Kimani wa Mwangi. Ũgĩe na thabarĩ njega rũciũ ũgĩthiĩ mohoro. Asante Na sana. ũkageithia andũ acio mũno. Nĩngamageithia mũno. Asante. Tũgũthathaũraga ũrĩa kĩharo gĩa ũteti gĩatira mũthenya wa ũmũthĩ. Etagwo Kimani wa Mwangi, mwaria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Handũ-inĩ ha timu yothe o kuma kũrĩa newsroom ĩtongoretio nĩ Lincoln Njogu, na gũkũ studio matongoretio nĩ Caro Kamau, na tũtitarainie arĩa maharĩria mohoro ma Inoro hwainĩ na Inoro thaa 3. Mwĩroreri tita gũkũ kumagwo gĩa na ũtukũ mwega.